Gĩcunjĩ gĩa 3 nginyagia 4 harĩ igana gĩa bũrũri wa Kenya nĩ itomboya kana ihumo cia maĩ ũrĩa nĩ mũigana wa eka mirioni 3.4 kũringana na Ministry ya Mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie. Itomboya cikoragwo arĩ ihumo cia maĩ na ateteri a marĩa matũrigicĩirie macihananagia na higo nĩ ũhoti wacio wa gũtheria maĩ na gũcoka kũmarekereria kũrĩ njũĩ na ndia na gũcoka gũtũmĩrwo nĩ mamirioni ma Akenya na ũhoro wa kũmakania gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana gĩacio nĩ ũhahamĩtwo kana gũthũkangio. Kimwe gĩa itomboya bũrũri-inĩ nĩ gĩkĩ kĩa ũndĩrĩ kĩa mũigana wa eka 115 mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu kĩrĩa mĩaka mĩhĩtũku kĩarĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka. This wetland had become almost like the tragedy of the commons. There was a lot of raw sewer that was flowing into the wetland from Kikuyu town, which is just a few meters from here. There was a lot of obstruction of water for irrigation and other purposes. Nĩ ũguni mũnene wa gĩtomboya gĩkĩ gũkorwo arĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ ta rwa Nairobi, cikaro cia nyoni, nyamũ na mĩtĩ mĩthemba mĩingĩ. Gĩkundi kĩa Friends of Ondiri gĩkehumba mũrigo wa gũkĩramata. The next phase of our work is to have amenities around the wetland that are going to make it an ecotourism center. And this is actually the source of River Nairobi that goes all the way to Athi and finally emptying it to Indian Ocean. And therefore this is a very important ecosystem. No tondũ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ hamwe na aikari a Kikuyu no kũraha mararaha. Ũũ nĩ thutha wa wĩrutĩri wa ũkĩramata gũtambũrĩkana thutha wa mambura ma mũthĩ wa itomboya thĩ ng'ima kũhanĩka gũkũ. This day is a manifestation of the community work being recognized by the government because this is an international event. NEM has developed and is currently implementing a number of integrated management plans for various wetlands in our country, Ondiri being one of them. Ũhandi wa mĩtĩ makĩria mĩrangi ũkoretwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene, rĩu aikari makĩendekithia tabarĩra cia kũgacĩria ũgendi ciambĩkwo mwena ũyũ. We have a plan that we are rolling out in order to make Ondiri an attraction site. The moment our people get to know the importance of the source of water in wetlands, in watersheds, in water towers, I think it is when we can say we can have sustainable water for our population. No kĩeha nĩ atĩ maĩ maya ona me matheru maingĩra rũĩ-inĩ rwa Nairobi marĩkagĩrĩria gũkorwo marĩ gĩko. Ciũria rĩu cikĩyumĩria ciĩgiĩ wagĩrĩru wa maĩ maya marĩa marĩkagĩrĩria ndemu-inĩ ya Thwoke kaunti-inĩ ya Makueni ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 80. And as you say also, it's a story of another day when you go forward. I mean, move forward beyond this swamp, you'll see water having pollution and it's still polluted. It's something that again we are moving forward to make sure that we secure even the riparian along Nairobi River. Kũringana na Ministry ya marĩa matũrigicĩirie, itomboya cirigagĩrĩria mũiyũro wa maĩ rĩrĩa mbura yaringa na gũcoka kũmarekereria kahora kahora rĩrĩa riũa rĩara, na ningĩ nĩ cikoragwo cikĩmeria rĩera rĩũru ta rĩa carbon dioxide. Ateteri marĩa matũrigicĩirie nĩ mandĩkithĩtie ũhotani wa gũthaitĩra gĩtomboya gĩkĩ kĩa Ondiri kaunti-inĩ ya Kiambu, kĩrĩa thutha wa mĩaka mĩingĩ matũrĩte mahũranĩte na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩkemereria mata. Rĩtana rĩao kũrĩ thirikari rĩu nĩ rĩa kũgitĩra itomboya citiganĩte guothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩa na maĩ ma kũigana. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Kiambu, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.